Makiria ma mĩtĩ ngiri 4 ya matunda nĩyo ĩtanyĩtwo kũhandwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 15 thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy. Mwambie Bwana Yesu anampenda. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ĩno Dorcas Wainaina hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene Dan Aboke maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kwagĩrĩria mĩrĩre mĩega kũrĩ arũaru. Na ũmũthĩ tu akenu mũno nĩ ũndũ wa KDIC gũtũrehera matunda macio mũrĩrwo 400. Macio nĩ matunda maingĩ mũno na nĩ magateithia arũaru gũkũ, staff ona mũndũ wothe ũrĩa ũraigĩra gũkũ. Tondũ arĩkirie kũmenya ona mĩrimũ ĩngĩ tũkoragwo tũkĩreherwo gũkũ matikoragwo marwarĩte nĩ kwaga kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ ta matunda. Tondũ tũngĩthimwo na matunda thikũ ici mena goro mũno. Kwoguo mũrwaru ndangĩhota ku-afford matunda ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu ta thata ici na twareherwo mĩtĩ ĩno nĩ tũkũmĩrora na nĩ tũkũmĩitĩrĩria maĩ na nĩ gũkũra. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa bũrũri rwa Insurance Kenya Deposit Lawrence Shaona augĩte matabanĩtie mĩhang'o ĩno ya kũheana mĩtĩ mũtaratara-inĩ wao wa gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ. We are also very much alive to the fact that we live in this society and it is our responsibility as citizens of this country to give back to society. And one of the areas that we have actually tried to really help is universal health care. Augĩte mũbango ũyũ to wa kwagĩrithia mĩrĩre mĩega tu, ĩndĩ no ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. This initiative is also part of our performance contracting where we have a directive to help in the planting of trees towards the 2032 target of 15 billion trees. So we are really aligned to that fact that as a country there is a decision to help in restoration and tree growing campaign. No maheanĩte macini cia kũrora arũaru nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti kũrĩ arũaru. Those monitors definitely are useful to give the doctors the indicators of what they're actually treating their patients. Ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ Pamela Amata nĩ acokeirie ngatho arĩa manyitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno akĩranĩra atĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya mĩtĩ ĩno nginyagia rĩrĩa ĩgatuĩka ya kĩguni kũrĩ thibitarĩ ĩno na kũrĩ mũingĩ. We will take a very good care of these fruits and indeed after some few years we will start enjoying them. And as I can also confirm that we spend quite a good budget for fruits for our patients and staffs. And when these fruits are mature, then I believe we will save a lot in terms of the money that we spend in buying fruits. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Francis Garoya.